Ni hwaini mwega turacemania nawe hwaini thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV ni mohoro ma matũũra-inĩ maitũ tugukorwo tukihungurania nawe tukimenya uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi ni mwihoko witu wigutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru reke twambe twamũkĩre mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-inĩ maitũ hwaini uyu. Matemo ma mohoro matũũra-inĩ. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba. Ulize yule ambaye anataka nyumba. Akubali yeye atatoa. Na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Mutongoria wa Azimio Raila Odinga gukirira President William Ruto ni kurituhiria a Kenya muturire kuhitukira kuongerera magoti maindo itiganite undumwe na igoti ria gicunje kia 3% ria waki wa manyumba. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga thirikari ndiri na itanya ria kuhotomia wiyathi wa makanitha akiuga wira wao ni ugitiritwo ni gatiba ya bururi. Na mehariria ma kuhurukia mutumia wa uria wari njamba ya kuruirira wiyathi Dedan Kimathi niwe Mukami Kimathi muthenya wa rucio kaunti-ini ya Nyandarua ni marikiriire. Itogeni thiini wa mohoro matũũra-inĩ ũmũthĩ ũyũ arĩ tarĩki 12 mweri-inĩ wa Mũgira Njara niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a twĩna Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria a Kenya na magoti ma igũrũ o rĩrĩ a Kenya magũmĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Akiaria ari mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a, Raila ni areganite na riendekithia ria thirikari ria kurenga gicunje kia 3% ya aruti a wira niguo gwaka nyumba cia raithi, akiuga Kenya marenda maiguithirio murigo wa magoti maritu no ti kumongerera murigo ucio kuhitukira waki wa manyumba. Mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u niwe wina riboti ino. Ni mathiko-ini ma nyaciara wa uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria igongona riria mutongoria wa Azimio Raila Odinga ekinyirie gucakaya na nyumba ino. Odinga wete mweke uyu guthonjera President William Ruto akiuga thirikari yake ni iriganirwo ciraniro iria ya Kenya gikiro gia thi. Raila augite Azimio ni megukararia mubango wa kuhitukia watho wa kuongerera magoti indo-ini itiganite. Serikali mpaka itoze watu ushuru ndio waweze kutoa huduma. Lakini ushuru juu zaidi inaumiza wananchi. Unaweza kukamua maziwa mpaka sasa maziwa hakuna, damu ndio inatoka. Akirongoreria igoti ria waki wa nyumba cia raithi riria ritanyitwo kuma hari gicunje gia 3 kia mishara ya aruti a wira. Raila augite mundu wina gwake ndabatie kuringiririo, riu akiuria president akuruhanie honge itiganite niguo ndeto eno ithathauranio. Tumesema ushuru mkitaka tuelewane. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba. Ulize yule ambaye anataka nyumba. Akubali yeye atatoa. Na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Anatoa ya nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba. Hakuna haja kutoa hiyo ushuru. Aya yote sababu sisi tumesema hiyo sio sawa. Ugikinya watho uyu ni ukahituka bunge-ini kwambiriria mweri wa Mugwanja Kenya ni ekurikarika muhuko kuona gicunje kia 22 kia mishara kirirengagwo maruta-ini ma magoti nakio gicunje kiu kingi kia 48 kia mushara gikagwa giterenge-ini kia igoti ria indo iria tuhuthagira o muthenya hari gicunje kia 16 kia igoti ria VAT. Na hawa viongozi nilifanya kampeni na wao walinisikiza vizuri nikisema kuna mpango ya housing. Si ndio? And it was public. Nilisema tuko na mpango ya housing. Sasa msinikeuke hapa katikati, kwani mlikuwa mnafikiri hiyo housing ilikuwa ni siasa ya maneno ya kuongea tu porojo? Wabunge wetu wote waambiwe hiyo bill ya kuongeza gharama ya maisha ikienda huko waangushe. Na mukae kwa TV muone kama Didi anaangusha.
akiangusha makofi kwa dede, asipoangusha unamuuliza kwani unafanyia nani kazi? Utongoria wa kanitha wa Anglican ni ukararitie thirikari mubango-ini uyu makiuga thirikari ni ibatie gutura njira ingi cia gwetha igoti. Indi aruna hakuhi ya President William Ruto aria ni hamwe na CS wa Kigina Njuguna Ndung'u marauga kwambatira kwa igoti ria indo itiganite noyo njira ya gwithemana na ngombo cia kimabũrũri. Na nataka kushukuru kanisa ya Anglican, ni maslahi ya mwananchi wa kawaida. Mimi siwezi kuona mwananchi akiumia ati kwa sababu naogopa nipige makofi. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩaugĩte thama ciama-inĩ cia kĩũteti nĩcio kĩambĩrĩria gĩa gũcambicũka kwa wĩyathi wa honge cia thirikari ta mbunge, rĩu akĩhocia mwĩhoko harĩ kamĩtĩ ya ũiguano gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wacirĩrwo na wathira kaimana. Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha UDA, baki kwa UDA. Ukitaka kutoka kwa UDA, rudi kwa wananchi, sio? Lakini haya yote tumesema sisi nataka tuungane zote pamoja kama Wakenya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na icio, munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni oritie makanitha manyite mbaru mubango wa thirikari wa kurora weru mawatho ma kuramata nyumba cia ihoero, akiuga kanitha ciothe itiagirirwo ni gukirirwo kumana na ikuo mutito-ini wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi. Gachagua uria kwaragia ari kanitha-ini wa Full Gospel mwena wa Juja hindi igongona ria mitha ya kiririkano ya uria urari ithe wa mũmbunge wa Juja ni ugite wira wa kamiti iria yombirwo ni mutongoria wa bururi ni kurora mawatho ma kwandikithia makanitha odumwe na kuiga rekodi ciao. Magithiaga na mbere mĩeri 29 ni thikũririo muthenya wa umuthi mũgũnda-inĩ wa Shakahola na gukinyiria namba ya mĩeri ĩrĩa yonekanĩte igikinyia 179. Kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo munini wa President Rigathi Gachagua nyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mitha ya kũririkana John Njoroge Ndung'u ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, Rigathi nĩaugire thirikari ndĩrĩ na itanya rĩothe rĩa kũramata makanitha, akiuga kanitha rĩbatiĩ gũkuithio mũtharaba wa maũndũ marĩa marahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Pastors are good people. Majority of them, 99.9%, allow government to wind up the 0.1% that is giving the Church of Christ a bad name. Wamama tafadhali, tarumbeta itakapopigwa ya kwenda mbinguni kila mtu atasikia. Na hautasikia ukiwa Mombasa, utasikia hata ukiwa hapa Juja. Gachagua ugite thirikari nĩ ĩrakũrana wĩra wa makanitha harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, akiuga gũtirĩ na itanyo rĩothe rĩa kũhotomia wĩyathi wa makanitha kuona nĩ ĩgitĩirwo kĩwatho. That our constitution guarantees the freedom of worship, and President William Ruto and I took the Bible before God and men and swore to defend and uphold the constitution. We shall guarantee to the letter the freedom of worship. Ĩndĩ Gachagua nĩahinyĩrĩirie atĩ thirikari ndĩkunĩra ritho atongoria makanitha arĩa makoretwo na mĩgendere mĩogomu ya kũhũthĩra ndini kũhĩngĩca na gũtunya Kenya, akiuga no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩo kĩrĩa thirikari ĩrahĩtana nakĩo. Church is a reflection of society, and in society there is one or two people who do the wrong things, and those people must be isolated and action taken against them in their individual capacity. Ciĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũramata makanitha, Gachagua ugĩte wĩra wayo no kũrora mawatho ma kwandĩkithia makanitha o ũndũ ũmwe na kũiga rekodi ciao. That information makanisa mnaulizwa ni ya kusaidia tujue kanisa yako ni gani, imekuwa registered, we have a record so that as government tujue who is who. Maya magĩthiaga na mbere, mũtongoria wa dini ya Jerusalem Eliud Wekesa Yesu wa Tongaren egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoma kwa ihinda rĩa thikũ 4 nĩguo kũhe ihinda maabitha kuma wabici ya DCI kũrĩkĩrĩrio thuthuria. Find that it is in the best interest of the suspect herein and that of the general public that the application should be allowed for the sake of the life of the suspect,
which is said to be in danger, and also for the sake of the public interest, where it is said that there is danger of criminal activities that are taking place at the premises where he manages. Maabitha uthuthuria matanyitwo guthie kanitha-ini na mucii kwa Ekesa uria urekwirwo guthomithia mirugamo miruru ya kidini, uthambia wa mbeca hamwe na mangi. To be taken to the hospital for mental assessment at the Bungoma County Referral Hospital, and that the police are given orders of search as requested earlier. Shiro uyu tanyitwo ukagwetwo ringi tariki 16 mweri uyu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Matagi, gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Aya tugikiria na riboti iyo ya Mathio Ndung'u, ndugetikire guthi kuraihu, ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. O weekend ya kinya, mashabiki makomete gushana shagafira na makeria ligi nene ya Greta. Absolutely sensational. Uwe shabiki wagafira na ligi nene ya Greta. Wina mweke wako rebetikeshi live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako magotha thaurira betikaishi na ningĩ gukuruhania we shabiki wiigue wi muciĩ. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi gakunyita ugeni ni ikerekaria kiriria mohoro Matuuraini. Mehariria ma kuhurukia mutigaire Mukami Kimathi, mutumia wa uria wari njamba ya kuruirira wiyathi Dedan Kimathi ni marekireire kuria andu 10,000 matanyitwo gugekinya igongona-ini riri muthenya wa rucio mwena wa Njabini, kaunti-ini ya Nyandarua. Akiri hindi ya kunyabara mihang'o uria iratwarithio na mbere mucini kwa mutigaire, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini niwe Raymond Omolo ni ugite igongona riri ni rihinguriirwo muingi na uguo ugitiri ni ugacirithitio na gikiro kia iguru. Mehariria ma kuhurukia mutumia wa uria wari njamba ya kuruirira wiyathi Dedan Kimathi niwe mutigaire Mukami Kimathi muthi wa rucio ni marekireire gwake mucii mwena wa Njabini, kaunti-ini ya Nyandarua. Akieria hindi ya kunyabara kurikirira kwa mihang'o ya igongona ria muthi wa rucio, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo
Nĩ anyitĩte ũgeni mũingĩ wothe wa bũrũri harĩa hothe warũma gũka kũheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ mũtigairĩ. We are all free to come in and follow the proceedings, and also we are also able to relay that to the rest of the public who will not be able to be physically here. Omolo nĩ augĩte nĩ matanyĩte gũkorwo makĩamũkĩra andũ 10,000 mũthĩ wa rũciũ hema-inĩ ĩno, akiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Adequate security arrangement to ensure that there is a free and easy flow of members of the public for tomorrow's occasion. Ona baba enda gũka mathiko rũciũ nĩ agoka. Ona Kalonzo wa Musyoka kenda gũka rũciũ nĩ agoka. Ona Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo agĩũka gũkũ na nĩ atũteithĩrĩirie mũno maũndũ-inĩ maya mena thirikari ya Mũgathe William Ruto. Mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko nginyanagia thaa 1 cia kĩroko nĩguo atongoria matiganĩte hamwe na mũingĩ ũkaheo kanya ga kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Mũkami Kĩmathi nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali gũkũ Nairobi mũthĩ wa rũciũ. Yes, we are prepared. If it rains, we will still be able to conduct the ceremony as is expected. If it doesn't rain, the better. It will still go on. Thutha ũcio mũthabara ũkambĩrĩria gũkũ Nairobi nginyanagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ũkamũkĩra mwĩrĩ wake mwena wa flyover mbere ya ũkinyĩtio Jabi-inĩ kũrĩa akahurũkio. Roads are good. We have graded them and they are okay. And even if it rains, I can see the size of the dome that we have. It can cover over 10,000 people. Atongoria matiganĩte, njamba cia mau hamwe na mũingĩ nĩ ũkaheo kanya ga kwaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Kari ĩratwĩrire no mwaka tũkamũhũrĩra thurutia na no tũkamũinĩra rwĩmbo. Thereafter there will be the interment ceremony which will be private, specifically meant for the immediate family members and a few select dignitaries. Mũkami ahurũkire ũtukũ wa tarĩki 4 mweri ũyũ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia ona gũtuĩka akoretwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ kwa ihinda. Igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa rũciũ rĩgakorwo rĩkĩmemerekio nĩ ceceni ĩno ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ gwakorwo kĩrorera na kwĩmenyera maũndũ ũrĩa magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ya gũkĩhurũkia mũtigairĩ Mũkami Kĩmathi. Tũgĩtigana na icio Akenya milioni 4.7 nĩ mahũthagĩra makĩria ma ndawa cia kũrebia mũthemba ũmwe, ũhũthĩri ũyũ ũkĩambĩrĩria na ciana cia kuma ũkũrũ wa mĩaka 6. Kũringana na riboti ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ ĩrerekereirio nĩ Nakada, ũhũthĩri wa bangi nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 90% kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Mwandĩki witũ Ũgĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Gatagatĩ ka andũ 6 arĩa wakuruhana nao, umwe wao nĩ mũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia Nakada ĩkĩonania andũ milioni 4.7 nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma ndawa mũthemba ũmwe. Riboti ĩno ĩrongoreirie ũhũthĩri wa njohi, bangi, mĩraa, thigara, cocaine, heroin na ndawa ingĩ cia ũrigitani. Ndeto yake nĩ atĩ ũhũthĩri wa ndawa icio ũrambĩrĩria na ciana cia ũkũrũ wa thĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ thigara ĩrahũthĩrwo nĩ ciana cia mĩaka 6, njohi mĩaka 7, bangi mĩaka 8 na mĩraa ĩkĩhũthĩrwo nĩ ciana cia mĩaka 9. Under the law, you are not supposed to offer this kind of substances to minors, isn't it? That is the law. You must prove that you are above 18. But from the surveys, actually the age of initiation is as low as 6, 8, 7, that age. Mũikarĩri gĩtĩ wa Nakada Stephen Mairori na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ morotete ũreri mũru na wagi wa honge cia thirikari kũrutithia mawatho wĩra. And the problem of online sale of alcohol and drugs has complicated the matter. If a 10-year or 15-year-old sits in Uhuru Park and orders and it is delivered by a motorbike, how do you control that? When you are drinking, you've taken your beer home and you are glorifying that bottle, and a 6-year-old child or a 5-year-old child is seeing that. They think if my father is using this, if my mother is using this, then it's okay. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũronekana kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ 11 agatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia mĩaka 24 nĩ mahũthĩraga makĩria ma ndawa mũthemba ũmwe. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo agĩcakaya ndeto ĩno. Increased incidences of suicide, school dropout,
low productivity at workplaces, as well as poor academic performance among students. Na kada yonanitie njohi ni wetebebete a Kenya ingi ikionania gatagatĩ ka andũ 8 ũmwe wao nĩ ahũthĩraga njohi na bũrũri mũgima ũrũgamĩire andũ milioni 3.2. We began a crackdown in January of 2023, and as of today we have made arrests of over 3,000 people. We have confiscated in excess of 2 million liters of illicit alcohol. Gĩcigo kĩa Western nĩkĩo gĩtongoretie na ũnyui wa njohi na gĩcunjĩ kĩa 28.3, gĩgĩbuatwo nĩ gĩcigo-inĩ na gĩcunjĩ gĩa 13.9, gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkĩrũgamĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ gĩa 12.8. Central is leading in the potable spirits. And from our research, we've seen that the content of those spirits, the alcohol levels are very high and some are very poisonous. And so that's why when people take, then they are affected very badly. That's why Central is a major concern. Riboti ĩno ningĩ yonanĩtie a Kenya milioni 2.3 nĩ ahũthĩri a thigara, bangi ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ makĩria ma 500,000 kũrĩa kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie. The number of people currently using cannabis has increased by 90% in the last 5 years. So it's not just a big challenge within the space of those who use alcohol, but now cannabis is becoming another area that the numbers are just significantly shot up. Nĩ kĩng'ũki kĩa ndawa cia kũrebia kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũhurutana bũrũri-inĩ, kanini na wakanene akĩũrio kũnyita itemi kũhũrana nakĩo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aikari wa ndini ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ moretio kwĩyandĩkithia ikundi nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kũgunĩka na mbeca iria thirikari ĩrekereirie cia gwĩkũria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Mbaire thutha wa kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti kũrekereria indo cia mũigana wa milioni 3 kũrĩ ikundi cia mũingĩ mwena ũcio nĩguo mahote kwĩhũra njeki mũtũrĩre-inĩ wao. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ. Aikari arĩa meyandĩkithĩtie ikundi-inĩ cia mũingĩ wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo cia gwĩkũria. Ikundi makĩria ma 14 mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri nĩcigunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari, amemba acio makiuga rĩu nĩ mekũhota gwĩkũria. Tũtirarĩ na capital cia gũkũhota gũcigũra, rĩngĩ he mawĩra maingĩ tũkoretwo tũkĩenda kũruta wĩra no tũkaga macini cia kũruta. Imwe iria twanengerwo nĩcio ta dryer nĩcigũtũteithia nginya gũthondeka mawĩra merũ. Ithuĩ nduthi ici nĩ igũtũteithia gũtũ empower kũringana na kĩoneki gitũ ũrĩa tũbangĩte gwĩkinyia mĩaka 5. Tũramenya atĩ wega ũtonga nĩ twĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mĩhuko itũ nĩ tondũ incubator icio ona twaigĩra matumbĩ macio tũtũrĩkie njui ici tũrĩkio nĩ ngũkũ tũkwendia na tũkorwo tũgĩkĩra mbeca mĩhuko. MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Mbaire athingatĩte aikari gũthiĩ na mbere na kũmba ikundi nĩguo magunĩke na mbeca cia gwĩkũria iria thirikari ĩrarekereria. Ũmũthĩ tuma na ngurubu 10 inya ciacio ciona incubators cia matumbĩ 528. Twaheana nduthi, twaheana gĩthĩi, twaheana saloon equipment. Indo ici nĩ kĩndũ milioni 3 mbeca iria tũmĩrĩte cia thirikari iria tũkoretwo tũkĩheo irreducible minimum na tukauga thengia na bara na maĩ na maũndũ mau mangĩ no nginya rĩu twĩkĩre andũ aya mbeca mĩhuko. Mwena ũguo Geshe eranĩire gũthiĩ na mbere na gũkuruhania tabarĩra cia mũingĩ mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri akĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na thirikari nene. Njĩra mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na wathiĩ rĩu no we no wonire maĩ na bara no rĩu maũndũ maya mangĩ ma thirikari nĩ ũkũranwo namo tondũ namo maramũrĩka ikundi umoja ni nguvu utengano ni udhaifu. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyandarua ũrĩa kumbĩte igongona rĩrĩ akiuga atĩ indo ici irekereirio nĩ cia mũigana wa milioni 3. Tondũ nderĩire andũ mangĩ tũgwĩkĩra andũ mbeca mũhuko no nginya tũmethere mbeca gwĩka atĩa bara nĩ tũgwaka ndemu nĩtũgwaka marĩa mangĩ no na tũgĩkaga mau no tũrekera andũ mbeca mũhu tũgathiĩ tũgeka bara nini tũgoka tũgekĩra andũ mbeca mũhuko
Ikundi iria igunĩkĩte na ũteithio wa indo cia gwĩkũria nĩ hamwe na gĩkundi kĩa boda boda, mwena wa Mĩharatĩ nĩkĩo Heroes, Tano Tena na Mĩharatĩ Finest gatagatĩ-inĩ ka ikundi ingĩ. Nĩ twandĩkĩte proposal ya gĩthĩi na nĩ twahota gũkinyita ũmũthĩ. Rĩrĩa twahoyaga kura kana mheshimiwa ahoyaga kura nĩ agatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩ tondũ nĩ agatũteithia na maũndũ marĩa twendaga. Na ũmũthĩ twarĩhirwo gĩthĩi na nĩ tũĩ kuma rĩu haha Tano Tena nĩ kwanjĩrĩria gũkũra na njĩra nene mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Ngatho muno makiria Wahu wa Ngũgĩ, nĩ riboti iyo nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, mohoro matũra-inĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na gũkwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ wa mohoro thaa ithatũ cia hwainĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩo. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV hamwe na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Ngai kwendithĩria hwainĩ mũhoreru, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Wamuca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩmbororo nĩ ta ibuku, rĩtwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Haha nĩo tũkĩra twaraba twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndarĩ. Nagwo gũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgũ. Rwĩmbo tũgakũnengeria rĩo wetia na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangethi mwana nĩ kũmoza. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Ũgĩtelefoni Wanjirũ wa Waya, tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim. Na request yaku tũthaka ĩmwe kwa ĩmwe, harĩa tugaga lazima kashike. Machete okere tuonana nogeganithia. Mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kũinia mahĩndĩ, tũigua mahĩndĩ magathaka. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mami nĩkandohariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori. Hihi mwena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.